Rĩrĩa arĩmi marakenerera mbura ya kĩmera kĩa mwere ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ ma Rare na Maua mwena wa Igembe kaunti-inĩ ya Meru, no gĩtangĩko na hathara ikirĩte iria icũngĩrĩirio nĩ mwaraho wa maĩ. Ukinyesha kutoka Nizinda, mtu hawezi kutoka sababu vile maji yamefurika hii area. Ũthaka na riri wa itũũra rĩrĩ rĩrĩa kwaiguĩka matata ma mbura ũgacenjia na ũgakunĩkwo nĩ mũiyũro, ũndũ ũrĩa ũritũhagia mĩthiĩre to mĩciĩ-inĩ tu ĩndĩ nginyagia cukuru na nyũmba cia ihoero iria irĩ hakuhĩ. Lakini wakati kumenyesha, hata watoto kupitia hii area kwenda shule inakuwa ngumu, hata sisi wenyewe kutoka ni ngumu. Kuna pia kuna makanisa, ukiangalia hapa kuna kanisa ya SDA. Wakati kumenyesha hawawezi kuingia hiyo kanisa sababu kuna furika mpaka maji yanaingia mpaka ndani. Thĩna ũyũ wa mwaraho matũũra-inĩ mao maraũgiritania na kwaga ũcori na mĩbango mĩkinyanĩru rĩrĩa barabara irakwo, amu ciakĩtwo hatarĩ mĩtaro ya gũkua kĩguũ rĩrĩa kwaura, na ũguo kĩguũ kĩu gĩkaraha nja kwao. Lakini kwa usimbaji barabara baya, makazi wanashimba barabara bila kuweka drainage ya maji, ndio unaona hii shida ya maji yote inaelekezwa hapa, inaingia kwa makanisa, kwa mboma cha watu, kwa mashamba ya watu, yote imeharibu. Marahoya ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Meru metherwo kĩhonia kĩa gũtũra na mamakũre kuma ũgwati-inĩ ũyũ. Kuleta mwaramu hata kwa upande wa barabara watu waweza pata mahali ya kupitia. Mwaramu kiwekwa hapo ikikuwa juu watu wanaweza pata mahali ya kupitia. So kile tunaomba ni gavana wetu Kiraitu Murungi wa Meru County apate kutushughulikia, tuone vile tutasaidika, hayo maji yatafutiwe vile yawe hayafuriki hapa. Rĩu aikari aya marehoka thirikari ya kaunti ya Meru nĩ kũigua kĩrĩro kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.